Igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa seneta wa Migori Pamela Thiambo, mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya Senate James Orengo na rũthiomi rwa Kĩjaluo kũratuĩka atĩ aroigire atĩ Raila Odinga nĩwe ithabu rĩa ũhotani mbĩtĩka-inĩ ya mwaka wa 2022, ũndũ ũrĩa atongoria a mwahũ wa Jubilee mataũrĩte ta kuuga atĩ Raila nĩagakorwo irebe-inĩ mwaka-inĩ ũcio. Kwanza mimi nikisikia Raila nasimama mimi nafurahi, sema Mungu unatupenda. Yule mtu mimi najua kucharaza kabisa amesimama. Sasa kuje, unajua niko naogopa asilete mtu mwingine. Kama ni Raila nitaanza kampeni mwezi moja tu kabla ya uchaguzi. Hiyo ingine tunajua. And I want to tell the people of Kenya, I have looked at Raila Odinga. He looks like a duck, he walks like a duck, he quacks like a politician. He is ready for 2022. Wale wote ambao wanaungana na sisi katika safari hii, tuachane na porojo mingi, tuachane na siasa mingi, tuachane na mambo ya vyeo, tuungane katika safari ya kuunganisha Wakenya, tuondoe siasa ya ukabila na kisirani ya mgawanyiko. No ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ nyũmba cia mohoro, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga oigĩte atĩ Akenya magĩrĩirwo kũnyũrũria mũndũ o wothe wĩna rĩciria rĩa atĩ ena mũbango wa gũgakorwo kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa thingira wa iregi mwaka-inĩ wa 2022, na akongerera atĩ wĩra wake mũnene ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũnyitanĩra na President Uhuru Kenyatta gwaka ndaraca cia ũrata gatagatĩ ka ndũrĩrĩ itiganĩte. We are so ready for that competition when it comes 2022. What we will not allow is someone to try to say we hold our candidate down asifanye maendeleo na ule mwingine asunguke under the pretext of building bridges, but the reality is that he's preparing himself for competition in 2022. Hii njia vile iko, Wakikuyu wanasema kwa Kifaransa ati Mokugi akorire mushemi. Ati yule alifikiria atapita kwa shortcut, alikuta ule aliingia kama amechuchumaa. Ule alifika mapema ni deputy president, na sisi tunasema asante sana. Raila Odinga ongereire atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe atũmĩte kũhunjia mĩto yake ya mwaka wa 2022 kana kwendekithia mogarũrũku o mothe watho-inĩ, na mũndũ wĩna rĩciria ta rĩu araheana woni na mũrũgamo wake na akaheana mũhiano na mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya aruti a wĩra nĩyo KOTU Francis Atwoli wa kwenda watho cenjio nĩguo President Uhuru Kenyatta ndakanainũke arĩ mwĩthĩ. We will not be distracted. Our course is set and our focus is firm, that we will be focused on uniting this country beyond tribe, beyond religion and any other division. And secondly, we will run our development agenda under the big four. Baba yangu aliniachia vitu mbili. Sanduku ya posta na namba ambayo wanapeleka kahawa nayo kwa factory peke yake. Hiyo ingine ni kuhaso. Sasa unataka mimi niende wapi kama unasema tuzime mahaso? Akiuma mitha-inĩ ya mathiko ma mũtigairĩ Kenneth Matiba, President Uhuru Kenyatta arĩ mwena wa Keno nĩerĩga kũria atongoria makĩria gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri moinĩre ithĩ ũteti wa 2022 na mamũteithĩrĩrie harĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩake, no mũgarũ na ihoya rĩa president nĩo maroima thutha mũnini wa president thabarĩ-inĩ ciake ciothe ituri-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ wa Kenya gũtenderia cioteti wa mwaka wa 2022. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.